Mwiroreri-inĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 20 mweri wa gatano mwaka wa 2026 tũrĩ na gĩkeno tũgĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩũrania ciũria itiganĩte maũndũ-inĩ matiganĩte marĩa maratũhutia tũrĩ ta bũrũri, tũkĩgeria gwetha anja na wagĩrĩru. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere megiĩ gũcaya kwa mũingĩ nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa maguta kana wa maguta, na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kana ũratũmĩte bũrũri ũkorwo ũkĩhana ta warũgama kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, mũno makĩria thutha wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kũiga ngari ciao parking nĩgetha kuonania marakara mao megiĩ thogora wa igũrũ wa maguta. No mũgomo ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩninwo, mĩhang'o nĩ cokereirie, no hihi rĩ maũndũ marĩa maratũmĩte mĩhang'o ĩrũgame kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ nĩ maratuithanirio? Maũndũ marĩa maratũmire mũgomo wambe ũkorwo ũkĩrũgamio nĩ marateithĩrĩria mũingĩ na njĩra o yothe? Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ mendekithia marĩkũ tũgũkorwo tũkĩona kana nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra, tondũ arũgamĩrĩri a ene ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩa mararirie marakiugire ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 nĩ tũgũgĩkorwo hihi tũgĩkĩgĩa na mwerekero ũngĩ. Nĩ ũhoro wa magathoni na toguo watarĩria nĩ atĩ amwe a arĩa mararĩ mĩario-inĩ ĩyo gatũrũ ka mĩario na thirikari angĩ nginyagia mũthenya wa Jumatatu hwaĩ-inĩ wonire makĩaria hamwe na minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi, na angĩ mũthenya wa ira mararagia hamwe na minista Opiyo Wandayi na minista Kipchumba Murkomen megũkũ studio nĩ megũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ maraiguithanĩirie hihi nĩgetha maguta moke gũikũrũkio, ndithũrũ ĩikũrũkio na ciringi 10 kuma 242 nginya 232 nĩ atĩa gwathire negotiations kana mĩario ĩrĩa yaragio na kũu ũguo thutha-inĩ wa wabici-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ maiguithanĩirie? Na hihi toguo Gathoni Wanjihia atarĩria wiki kana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ mabangĩte mĩario atĩa na maumĩrĩra nĩ marĩkũ? Hihi thirikari ĩrĩ na handũ hangĩ ĩkũhota kwĩgariũra nĩgetha inyihanyihie mathogora ma maguta? Na hihi nĩkĩ kĩratũmire maguta ma tawa mongererwo bei kana mongererwo thogora na maguta ma ndithũrũ maraikũrũkio? Nĩ megũkorwo magĩtwĩra nĩkĩ kĩrayumĩririe kinyagia marakinyanĩria ũiguithanĩrio ũcio. Ũguo megũkũ studio na onawe mwĩroreri no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra mĩtambo itũ yothe kũrĩa YouTube twĩkuo ĩmwe kwa ĩmwe na mĩtambo-inĩ itũ yothe nginyagia ndũmĩrĩri nguhĩ watũtũmĩra nĩ tũgũthoma. Hihi we nĩ ũronire ta mũgomo ũcio ũrarĩ na umithio, no tondũ mũgomo ũyũ ũrabatie gũkorwo wĩ wa bũrũri mũgima rĩ nĩkĩ kĩratũma amwe aitũ tũtaure gũkorwo ũrĩ wa akui kana nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ? Na hihi we mwĩroreri nĩ ũronire ta kũragĩire na umithio? Na ataramu acio a ũkui wa mũingĩ tondũ megũkũ rĩ nĩ ndĩrona rĩu mbica iranyagio kũrĩa nenda-inĩ atĩ nĩ maranengerirwo gĩtwĩku, nĩ megũtwĩra kana nĩ ũhoro wa ma kana no ũrĩa tũkĩmenyerete ta Kenya o mũndũ athongera ũrĩa ũngĩ gũgĩtuĩka nĩ anengeretwo kanyamũ. Tũrĩ na Kucian Muchiri. Kucian Muchiri nĩ CEO wa ngwatanĩro ya FPTS na chairman wa ngwatanĩro ingĩ ya matatũ ĩtagwo AMTO. No gũkũ studio tũrĩ na Mwangi wa Hirarĩ. Mwangi wa Hirarĩ nĩ mũtongoria kũrĩa sacco-inĩ ya ũkui ya Forward Sacco ĩkuaga makĩria mwena ũrĩa wa Eastlands na matũra mangĩ matiganĩte. Na ningĩ tũrĩ na Elijah Nyaga. Elijah Nyaga nĩ chairman wa ngwatanĩro ya atwarithia a ngari cia ng'endo ndaya, atwarithia na aruti wĩra a rũhonge rwa ngari cia ng'endo ndaya. Ũguo nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria mathogora maya namo rĩ marahutagia kana marahutia biacara yao na njĩra ĩhana atĩa? Nĩguo Haruna no toguo Haruna gũtarĩria no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ mwĩroreri, na ona tondũ nĩ tũronire ningĩ harĩ gĩkundi ningĩ kĩraugire mateta makĩo matinakorwo makĩkuruhanio na aya nĩ arĩa makoragwo
makoragwo magikuwa na taxi kana ngari ici cia nenda-inĩ makiuga ndithũrũ yagwa betũrũ ndĩnagwa na gĩcunjĩ kĩnene kĩao makoragwo makĩhũthĩra betũrũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. No mbere ya tũrikĩte ndereti-inĩ twambe tũmenye na njĩra ya matemo ũrĩa bũrũri ũregariũra. Unajua titu ilikuwa idhafu. Mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũmũrĩke mohoro na njĩra ya matemo marĩa tũrĩ namo. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Mũrango nĩ ongereire minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kũrũmĩrĩra thogora mũru wa makadamia ũrĩa arĩmi maragũrĩrwo naguo. Mũrango augĩte arĩmi matirĩ na wĩkirĩrĩ ministry ya ũrĩmi yunĩire ritho thogora wa makadamia ũndũ ũmwe na kwaga agũri. Seneta ũyũ ningĩ nĩ orĩtie mĩhĩnga ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo thogora ya makadamia kweherio nĩguo arĩmi magunĩke. Kuja huku kwa Tũgĩthiĩ na mbere maabitha a borithi mwena wa Nanyuki nĩ maikĩtie ngono ekũĩrwo atatũ a wendia wa bangi thutha wao kũhithũkĩrwo rĩenderio-inĩ rĩao itũra-inĩ rĩa Icũga mũhaka-inĩ wa Laikipia na Nyĩrĩ. OCPD wa Kieni David Maina augĩte manyitanĩire na arunao a Laikipia mũngũrũrio-inĩ ũyũ na magũthiĩ na mbere gwĩkaguo kinyagia mahukie wendia na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ. Mũngũrũrio wa borithi ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma Laikipia na Nyĩrĩ ũtabanĩtio itũra-inĩ rĩa Icũga ũhithũrĩtie ekũĩrwo ya arĩa nĩ anake erĩ na mũirĩtu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia bangi ĩno ĩrĩa nĩ mĩthogoto makĩria ma 600 na ĩngĩ ĩtarĩ thogote kiro 18. Mũrunawe wa Laikipia Daniel Kitavi augĩte mũngũrũrio ũyũ wa hamwe no ũgũthiĩ na mbere. Rĩu maabitha aya marutĩire mũingĩ mũkana wa kwendia bangi makiuga matiehũmũka kinyagia biacara ĩno ĩhuke. Icũga ambaye iko chini ya Gakawa Police Station in Kieni East, na tukaweza kuingia kwa nyumba ya suspect mmoja. Tulikuwa tumepata information ya kwamba kwa duka yake anauza mbangi, na tuliweza kuingia kwa hiyo nyumba tukiwa wote na tukaingia tukapata mtu anaitwa Keriunga Gatheka wakiwa na bibi yake Abigail Owelu ambayo walikuwa anauza kwa duka. Na wakati tulifanya inspection kwa hiyo duka tuliweza kupata misokoto ya bagi 92. Tuliweza kumuuliza tupeleke kwa nyumba yake ambayo iko nyuma ya hiyo plot, na kwa hiyo nyumba yake tuliweza kupata iko mtu amejifugia kwa hiyo nyumba na anaendelea kusokota bagi zingine. Tulijaribu kumueleza afungue lakini akakataa. Tuliweza kutumia uwezo ya polisi na tukaweza kuingia kwa nyumba tukampata huko ndani, na wakati tumefanya inspection kwa nyumba tukapata ya kwamba alikuwa na misokoto 692 ya bangi ambaye alikuwa already ametengeneza. Na zaidi ya hiyo kulikuwa na bagi nyingine ambaye haikuwa hajatengenezwa, ambaye kwa kipimo tuliona inatoshana na kilo 3. Na tulikuwa na ingine ambaye ni begu sambangi ambaye kwa kipimo tuliona ya karibu kipimo ya kilo moja.
Halafu kulikuwa na zingine ambaye tunaita ni stones. There are 6 numbers na zote kwa uwezo wa kupima tumeona ya karibia kila stone ya karibia kilo 3. Kwa hivyo waona ya kwamba kilo 3 kwa mara 6 hiyo ni kilo 18. So huyu ni mtu mwenye anafanya kazi ya bangi both retail and anafanya kazi ya retail na commercial. So huyu tunawamweleza ya kwamba hata endelea kutuharibia mtoto ya kijana. Hii area imekuwa very notorious na ndio tumeamua leo tufanye joint operation kwa sababu ya haribu watoto ya kutoka na Nyuki na pia ya haribu watoto ya kutoka wilaya ya Nyeri. Kwa hivyo tunatuma warning kwa wale wanafuta bangi ya kwamba tutaendelea na hii joint operation kwa sababu hatutakaa chini kuona ya kwamba mtoto anaathirika. Kusema ukweli tutajaribu kupigana nao kwa sababu this is our duty and the main duty ni kuona kwamba hiyo kazi ambayo ni kazi mbaya imeisha na watu wameenda kotini na koti imefanya kazi yake. Naguo mugomo wa arigiti arwaru kaunti-ini ya Kwale riu ni uigirite thiku ya mugwanja kuri arigitani aya maugite matigukorwo magicokereria wira-ini kinyagia riria mateta mao magathikiririo. Mamwe ma mendekithia ma arigitani aya ni kuhingwo kana kuhingio kwa ngirimiti ya uiguano kana CBA iria mekiraniire na thirikari kwambatirio ngathi o hamwe na kuongererwo mishara iria merirwo ni commission ya mishara ya SRC mwaka-ini wa 2024. Atongoria ngwataniro ya arigitani KUKO maugite arigitani aya 156 matigukorwo magicoka wira kinyagia riria thirikari ya kaunti ikahingia mabataro mao. To be employed so that we can meet the standards and norms of the officers required per facility, so that we can avoid overworking of our officers, burnout and all that. And therefore we are saying the county must be able to recruit. Actually the number we need is about 66 clinical officers employed, and right now the county is telling us that they can only employ about 10. Kwa sisi clinical officers, hiyo document haijakuwa adopted, haijakuwa implemented, ambapo sasa hatuko radhi kurudi kazi mpaka hiyo document ikuwe adopted vizuri, ikuwe implemented ili tusaidie kwa promotion, kwa redesignation. Mtu ameenda shule, yeye amefanya anesthesia, lakini hapa hajatambulika vizuri, hapati ile allowance yake kama anesthetist. Lakini ukifuata pale kwa career guideline inapatiana mwongozo mzuri. Hatusemi hivi ndio ionekane kwamba ni masuala ya kisiasa. La hasha, sisi ni maafisa na sisi ni wafanyikazi wa serikali. Lakini tunataka serikali iwajibike. Iwajibike, waangalie kama wanasema kwamba masuala ya afya ndicho kipaumbele kwao. Basi tunataka tuone ndio sisi tuweze kurudi kazi. La sivyo tutazidi kubaki kwenye mgomo. Kwa maafisa tabibu ambao wanapatikana katika jimbo la Kwale, naomba niseme ya kwamba tungali katika mgomo. Na ripoti ya mugomo wa atungati arwaru kuria kaunti-ini ya Kwale ta uria haririirio ni mwandiki witu Kate Muthoni niyo igututirihira matemo maitu ma mohoro ma ithaa riri ria thaa 5. Riu ni turike ndereti-ini ya imwe kwa imwe tabarira-ini ya uge yegemaine na mugomo uria urakoretwo kuo wa ruhonge rwa ukui. Mugomo ucio ni urikitie guthira na mihango iracokereria ira hwaini na umuthi bururi wothe kuri na ukui na ukinyaniria na njira igwete. Hihi ni maundu mariku maraririirio ni anyiti itemi turi na guku studio na gutwambikira ndereti ino imwe kwa imwe tuthie mwena uria ungi wa studio kuria Gathoni wa Njihia ahurite kambi na anyiti itemi thiini wa ruhonge ruru. Gathoni. Harun Njoroge wa Maina na Togo watariria mukiro yugi wa studio. Agani aito ni mareketie gukinya reketo matabure na nyambiririe na mwenoria wakwa wao muthuhari haraihu na nie turi na Elijah Nyaga uyu ni chairman wa ndereba cia thabari ndaya odumwe na turera na ningi haha kwina nie turi na Mwangi wa Hirari uyu nake ni director kuria gwa Forward Sacco. Reke nyambiririe nawe Elijah, uhoro wa rucine, karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana. Geithia mwiroreri. Mwiroreri wa Inoro TV we mwega rucine. Amaretwo njitagwo Elijah Nyaga.
na nĩ niĩ chairman wa matereba mothe marĩa mathiaga thabarĩ ndaya gũkũ bũrũri. Kĩama gĩtagwo Long Distance Drivers and Conductors Association. Ithuĩ tũkuaga andũ na tũgakua mĩrigo. Yes. Mwangi, karibu sana. Nĩ wega mũno. Njĩtagwo Mwangi wa Hirarĩ, Director for Traveller Sacco. Ndakũgeithia mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũruge igĩrĩ. Thank you. Mwangireke nyambĩrĩrie nawe tondũ turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte na makĩria thikũ-inĩ igĩrĩ hĩtũku, kuma ũkui ũtharare, tuone kũgĩe na mĩario ya behane tetanagĩa na kĩhonia, ningĩ kũragĩa na mĩario mũthenya wa ira, thirikari hamwe na arũgamĩrĩri a ene ngari ici cia ũkui wa mũingĩ marakiumĩra marauga nĩ kwagĩa na mwenenio na angĩkorwo mĩario no ĩgũthiĩ na mbere, na mũingĩ nĩ ũratigirwo na ciũria nyingĩ mũno. Kuri na mwena ũgayũkanĩte ũgakoga nĩ tweka wega nĩ twacoka wĩra-inĩ, mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩgũthiĩ na mbere, mwena ũngĩ ũkona nĩ mũragwagũire na ihenya mũno. Hihi no ũtũtarĩrie ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, maũndũ marĩa mararirio nĩ mũraiguire mwaiganĩra atĩ nĩ kwagĩa na kĩhonia kana kwĩna ihinda rĩa wetereri tũngĩgakinya atĩ nĩ tũkũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra? Nĩ thengiũ mũno Wambui. Ndĩraria ndĩta Mwangi hako tondũ mũthenya wa iyo nĩ twathire mũcemanio wa mathaa 5 na tũkĩaga kũiguithania na arĩa twarĩ nao, na gĩtũmi kĩa kwaga kũiguithania nĩ atĩ ithuĩ twendaga tũrengerwo ciringi 46, makiuga magũtũrengera ciringi 8 na tũkĩrega, na nĩ kwagĩire mathĩna maingĩ kũu twarĩ ona ithuĩ enyewe tondũ nĩ hathire tũkĩaga kũiguithania ithuĩ, angĩ makauga tũthianga tweri tũthithate, tũkiuga twarũgamĩra 46. No ndagĩka ya mũico hĩndĩ ĩrĩa ministers magĩũkire nĩ maugire mbere mangĩhota gũtũrengera nĩ ciringi 16, na tũkiuga twĩnaiganĩra, na nĩkĩo wonire kwagĩa gathĩna tũkĩrĩkĩrĩria hanini tondũ tũtigwo twaugĩte no he mũndũ agĩthondeke nĩguo twauga, koguo tũkiuma kũndũ kũu tũtiarĩ kĩndũ kĩmwe. No mũthenya wa ira korwo nĩ tũretĩkĩrire ukorwo tuyumĩtie wega, njugi ũguo tuyumie wega atĩa ithuĩ ta andũ a matatũ tuge tũkinyia haha, thirikari yarega tweterere mbunge, tũtige kuga ũhoro wa Tuesday tondũ ona hĩndĩ mahũraga Gachagua rĩ mekire mĩcemanio ũtukũ, koguo thirikari nĩ ĩngĩretanĩria ũtukũ na ĩte mbunge na mahĩtũkie na ũndũ ũcio ũthiĩ wega. Ũmũthĩ tũngĩrĩ parking ũmũthĩ, no rũciũ tũngĩrĩ wĩra tũrengeirwo maguta. No tondũ nĩ kũrathire ũguo rĩ, reke tweterere thikũ icio mũgwanja tondũ ti nyingĩ, tondũ no rũciũ ũratuĩka president agoka rũciũ, reke tũmweterere mũthenya wa rũciũ ete andũ ake Friday. No niĩ hakwa ndirona onoka ta rĩu mũnene agwĩka atangĩthiĩ mbunge, athiĩ mbunge tũgĩthirwo nĩ mbunge maguta. Yes. Mwangi, tũrĩ o hau wauga korwo nĩ mũreyũmirie, hihi nĩ mũngĩra na hinya makĩria wa gũtindĩka maũndũ, nĩ hau harakinyire atĩ nĩ mwahoroha ngoro? Okay, niĩ ndauga ndĩrarita Mwangi tondũ he andũ harakinyire, niĩ hakwa rĩ mũcemanio ũgĩtanwo mũthenya wa ira, niĩ ndĩretwo nĩ andũ a media, ndĩrorio nĩkĩ ũreka gũkũ na mũcemanio nĩ wathiĩ na mbere, so twĩkinya kwa twakoria mũcemanio ũgĩtete ũthiĩ na mbere. Ũguo kũrĩ na andũ amwe matano, kũrĩ andũ marĩ mbere arĩa marakinyire mbere, no korwo o enyewe arĩa manetirwo mbere mangĩrambire gũtwĩta kando, metwo nĩ ministers mauge ngojeni kidogo tutafuta watu wetu, ithuĩ tũngĩrathiĩ tũmende tũkinyie haha tuge ũũ tũtigetĩkĩre ũũ, no hĩndĩ mwekinya haha mũkinya andũ arĩ ũguo ta rĩu my friend ũguo akinya haha rĩ, rĩu akuoya kĩrĩa twaruga agwaga twaruga tondũ twanji nĩ tũkĩanjirie, koguo contract gũthiĩ kando tũcire nĩ tũngĩratwarithie. Tau he ũmwe itũ ararũgamire chairman wa forward etagwo Faũrũ nĩ augĩte twetere recess, andũ a recess mombe recess moke tondũ nĩ andũ tondũ hatukinyĩte bũrũri ũyũ ũrarĩra na iyo rĩ ũrarĩ handũ horu mũno, koguo kana nĩ president nĩ angĩraumire na kũu oke Kenya tondũ nĩ kũhiũ, onawe ũrĩkwo na atumia erĩ rĩ marũwe rĩ wĩ nja wa bũrũri rĩ ũkuma na kũu wambe ũkĩthondeke nyũmba yaku tondũ nĩ thũkire. Korwo nĩguo arekire ete mbunge mũthenya ũcio wa ira, ũmũthĩ kũngĩrĩ kwega, no twagĩthire ũguo rĩ tungoje siku 7 tatu ithathatũ no irathiĩ. Na Eliza nĩ ngũka kũrĩ we, no njĩtĩkĩria Mwangi ngũrie
kuma ira mugomo wa nino kana ngari cia cokereria bara ni tukoretwo tukigwa a Kenya makiuga ni tohoro uyu wa maguta utoroererwo na uritu uria ubatie hihi ni muretikaniria no horo ucio ona muri miario-ini yo ri ni kuronania ta kwina wendi wa guteithura uhoro wigi sector ikoragwo ikuwite economy ya bururi na njira nene uguo ni mahad mataroyo ndu no ritu na begwete ta thirikari tondu no tarika kaundu wa kawaida no tukirora na njira ingi ithuĩ ta andũ matatu ona ko nĩ tũrongerere fare 50% nĩ tũngĩrongerera twena hinya wa kuongerera na tũkuue andũ na bei ĩyo na tuone kĩrĩa tũrona no ta wĩyũrie mũthii ũrĩa tũrongerera mbeca rĩ nĩ ongereirwo mũcara ti muongerere mũcara mama mboga ũrĩa ũragĩra mboga kana mũndũ ũroka na mboga kuma Kĩnangobu rĩ na waru kuma Naikuru rĩ nĩ arehe Nairobi rĩ na rori ĩrĩa akombora na goro rĩ ena faida arona tondu tuyuri uguo koguo ri utikwega tikwega tatinathira kwagereire Elijah no ritu Elijah inyu muri ta matereba a thabari ndaya undu mwe na turera muranyitete itemire iririku hari kuonania uritu uri ku kumana na kuongerereka kwa thogora wa maguta ni reke njuge atiriri tondu mugomo ni uretirio ni tonga citu na by default no mwaka tungĩranyitanire hamwe nao nĩguo tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe but again no nyende kwĩra atongoria arĩa mararĩho aitonga rĩu itonga citũ next time reke makorwo mena mũbango mwega a good strategy ya mugomo ithuĩ nĩtũkoretwo twĩna mĩgomo na Kenya nĩ tũgomete maita mana na mwena wa Uganda na South Sudan tukagoma maita mana koguo twina experience na ni tui mugomo uria ubangagwo no tabangite mugomo no mwaka wite andu aku muikare thi mucire na mukomwe na strategy na muno sustainable strategy na mugomo uyu ithu tura support muno tondu hena matereba maingi muno maria motorithagia ngari na targets amarori na matatu nginya guku town service na acio nio marakaya muno tondu maguta mongererwo ni magaga mushahara tondu menye Gitonga ni kira expect target yake ikinye waini no dereva rake no mwaka arute mathaa maingi niguo target ire ya mwene ikinye na one kindu koguo maguta mongererwo ni akona challenge ukakora mwene ngari ni arona kindu kinini na dereva nake no one kana age kuona so ithuĩ mugomo turanyitanire hamwe nao muno na nikio turapakire ngari citu kando na tukirora ta riu uhoro wigi riu ngari cia gukua athii ni turakionire kwina kumwe andu mekuremwo guthie mawira kwina angi kugie kana njira nene hihi mundu angigakinya haria akoragwo agithie wira mundu ukoragwo akihoka ukui wa ngari ici cia muingi tukirora mwena wa ngari cia gukua mirigo kurahutirio na njira hana atia tondu mwena ucio ni totana murikwo muno turaroraga muno mwena wa athii aria makuamite kundu gutiganite reke njuge hena kiama gia itonga kedemete itonga tondu ni itonga citu ni makorwo na kiama na it's very unfortunate tondu matirahotire kurugama hamwe na andu a matatu na andu aya a rori ici nini ta tipa tondu hena kiama gia tipa gietagwo Truckers Association of Kenya na acio maraugire murigo ongererwo bei but again uguo mwangiuga ungiongerera murigo bei mama mboga uyu urakua arathie endie skuma haria kabici haria ciake ongerera bei ya gukua murigo ni egukorwo ena challenge tondu menya atiriri ongerera bei no age kwendia kana endie no endie irio nini muno gukira uria endagia so ithuĩ ta ndereba tondu hena matereba mararuta wira kwa rori na mena target uguo ngukwirite acio ni marahotire kurugama na aria maruta wira guku kwa tipa no kiama giki kia KTA eke njuge ni KTA getirahotire kurugama hamwe na aya tondu acio nio makua maguta acio nio makua mirigo ino ya guthie out of the country cross border but no nyende kumera atiriri
next time mugomo wetwo reke turugamwe twi hamwe ithuothe twi kindu kimwe niguo mugomo ukorwo wi serious na thirikari yone atiriri no muhaka ike uria andu a transport marenda gwika. Yes. Thengio muno Elijah Odumwe na Mwangi na kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie mukiro riongi wa studio tondu Harun Njoroge wa Maina ari na umwe wa anyiti itemi na we nituramuonire akiaria muthenya wa ira na muthenya wa iyo tukiigwe kana akirugameire o hau ati matinathie mari na murugamo umwe na nikio marenyenyirio na Mukenya agatigitiguo akiona ta hena maundu maragithire na mbere thutha wa hema. Harun. Gatho cia mwanya gathoni ni gututrefa wega muri na bwana Nyaga hamwe na Mwangi na togo atariria mweno wa studio turi na Cushion Mushiri ni CEO wa Federation of Public Transport Sector FPTS na noe chairman wa the Association of Matatu Transport Owners. Ena githungu kiingi muno no ni munyiti itemi na mutongoria wa ruhonge rwa ukui guku bururi-ini na ni akiri na sako onake yake tu munyite ugeni guku studio na ni umwe wa andu aria maronekaga muno haria raini-ini ya mbere to tukuria maragia kuria Transcom wa ministry-ini ya ukui ari umwe wonekire hau raini-ini ya mbere muno makiaririria uhoro wa maguta na mawaziri na minister Opiyo Wandayi na onani akoretwo muhari-ini wa mbere muno kwaririria maundu megie ukui ona mugomo uyu wothe ugibangwo ari raini-ini ya mbere tukunyite ugeni bwana Mushiri kwerete rucini ni kwega biyo gutire tuko sawa sawa. Rucini ruru nitwaroka at least gukuone matatu ngari cia mihiriga yothe marori turera ciothe riu ciewira umuthe ciewira tatwire o haria utucokio haria kiambiriria niki giatumite tuthie mugomo ta bururi tondu muraugire mugomo uyu ti wa akui ti anyiti itemi ruhonge-ini rwa matatu kana turera kana marori no ni mugomo wa a Kenya niki giatumite ta bururi tuthie mugomo-ini. Thengio muno wana Maina ni gwenda gugeithia Kenya oguo de mwerwo kwa maritwa njitagwo Cushion Mushiri ni muikariri giti wa Association of Matatu Transport Owners na CEO wa Federation of Public Transport Sector. Federation niyo inyitaga ikorogwo irugamirire association ciothe inyanya cia matatu riu nikenda tondu kwina ngira ongererekire retwo Confederation na association ici ciothe ri twanyitanie nigetha ria tukwenda kwaria na thirikari gutigakorwo na mundu araria mwena uyu akauga undu ngurani na mundu aruga mwena uyu akauga undu ngurani tugakorwo thirikari ikagia kamwanya gakura ikauga turarithie na timu ino no timu ino nayo ni erarega koguo tukiuga tunyitane nigetha twaragie undu umwe na twathondeka federation iyo tukiona ni tugukorwo na hinya tondu kwiragwo umoja ni nguvu na federation ine ngithurwo ngorwo CEO nigetha ngorwo ngicoordinate uhoro wake wa association icio ciothe kenda cia matatu na no nyende kuga riria bei ya maguta irongererekire ithuĩ nĩ ithuĩ turari andu aria marari most affected tondu tariu muthenya ucio bei yongererwo why the next day ngari cianyua maguta maciamani mahuragira kwanza onge ahuriirwo akiotoka haha totoi to niwe watwirie tuihuragie ngari thutha wa kuihuria bathi ciaku 10 na kindu ri ciatiga thire wa 32 in short matereba mari hire maguta mariha makiaga musara maga musara on top of that maikoro matire na mbeca njiganu cia kuriha maguta na muonjoria uyu ena bathi kindu 15 bara riu arahurirwo athie toto tondu ngari already ni ciekirirwo maguta na wira wa maguta ukoragwo on trust wikagirirwo maguta ugacoka ugekatia ukariha riu ciekirwo ciothe na ni watho wa mwene aria matoyo uria wira wa matatu urutagwo umenyaga kiria wathukuma ngari ya ihurio itangi hwaini riu marikia wira tondu ni uramuihuriirie ira aihurie rucio acoke akune kiria giatigara
kuringana na wira uria uma na gukoragwo na maelewano uria mbeca iria wago gutigia inini muno no riu ri thutha wa ngari kuihurio maguta ndereba arakwira ndinatigia kindu na bathi 1 2 3 4 5 6 sio the accumulation tuongerere ngiri 32 twike atia turihe petrol station nigetha ngari itige kunyitwo mateka koguo gutiai no ndu wa kwaririria strike was imminent tondu riri ngari guthie bara na guikara mucie gutire na ngurani tondu nirenda ka urihe kanjo nirenda ka urihe insurance na maundu maingi mekikaga no urihe mishara na riu nginya mushara utironeka koguo nginya ndereba ndari na motivation ya gwika atia ya koroka wira so riria turonire ni gwathie githemba kiu twacemanirie ta association na resolve itagwa te resolve na gikuyu itua ria kugoma gutire mundu wogaga anga twike na tugikiuga atiriri no tuneane wiki imwe nigetha kugie mugomo no riu as things are tutingihota gweterera wiki imwe tondu tureterera wiki imwe na gutire wira tugukorwo turi koguo ikinya ria mbere tukiuga ta association ciothe kenda under the federation twambe tuongerere bei na gicunje kia 50 nigetha ngari ciathie rucio wira as much as ni tuiti kuona mbeca nyingi ri itigatige thire petrol station ine tucoke tondu ithui tutikiri athuri aria ringi atene muno tondu ona aria mekuo riu ni magithomete riu ithui othe ni tuthomete actually federation ine yo gwiciria twina degree hakuhi ithui othe twikiuga tukuhe thirikari Friday Saturday na Sunday makoro magwithia bei ya maguta mangia kugwithia bei mande gutire wira na twatwitua riu tugitangatha ni gugakorwo na mugomo bas tugigieterera thirikari itu njegai itukinyire kana ona ya gutukinyira ikurukie bei nigetha mande tuthie na mbere na wira Friday hwaini tukihuranira mathimu gutire undu Saturday gutire undu Sunday by the thita gutire undu gutire mundu wa thirikari na ithuĩ turageria kumakinyira na thimu matiroya twikimenya riu aya ri ni makinyire na matirenda kumenya uhoro witu hana atia tugitie mucemanio haria bomb blast boardroom yao atongoria othe na tugita atongoria a sako cigana na iria nene guku Nairobi na ndirakena kuona Mwangi wa Hira rie haha tondu gwiciria ariho na chairman wake wa forward ariho na masako mangi maingi ma Nairobi tukiurania tondu thirikari itiratukua na njira ira yagiriire itirona the seriousness ya uria kuhana ri twike atia na andu othe makiguana na gugituika atiriri rucio mande gutire ngari iguthie ikuroka bara wakere gugituika aca tokoroka bara ngari ciothe 500,000 ithie ihinge barabara ciothe nigetha ona wakorwo ni president ona wakorwo ni minister ona wakorwo ni muborithi ndagakorwo akuhetukira no ngithie bara-ini urore ni ukuona rimwe jamu ni nyitanaga nginya haria haire Saracia naku nginya boda ikabidi irugame igakorwo itire na handu ha guthiira riu nigetha thirikari yetu igue ri uguo niguo tugwika tuhinge Kenya ng'ima irugame na federation yena association ciothe iria i Kenya ng'ima koguo riria tunyitanite ta andu a federation ti ate mugomo gukorwo Nairobi ukorwo Garissa ukorwo Mombasa ukorwo Moyale ukorwo handu hothe Kenya irumite and twanyitanira uguo gwicirio gatagati-ini gwitu ni NSIS gikundu guothe ni ona no ko twina we haha Haruni na we wa NSIS ndi mwandiki wa mohoro no korwo we mwandiki no roku gutheria hau kidogo ri ngiona ndahurirwo thimu
nĩ mũthuri wa na kũu gwitũ no thirikari-inĩ handũ igũrũ mũno akĩnjĩra nĩ thirikari nĩ ĩraigirwe maũndũ marĩa mũrauga nĩ ĩraigirwe no yaigua rĩrĩa gwatuĩka ũrĩa gwatuĩka na tũrona nĩ kwĩ bata tũcemanie na CS Wandai no ũyũ ũgwĩtwo Chirchir muma Mombatha na nĩ maingĩra ndege me njĩra-inĩ tũcemanie thaa 10 rĩu nĩ Sunday na hĩndĩ ĩyo rĩ mũcemanio witũ nĩ gũthira wathira niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ mũkinyia ũhoro ndakĩhũragwo ngĩmera nĩ twagĩka wega nĩ twaria ũrĩa twaria rĩ no kwĩna ũndũ wacenjia thirikari nĩ yatũigua na ndiyo yatũigua nĩ ũndũ wa ũrĩa twaria haha kana yatũigua nĩ ũndũ nĩ ĩrarĩ kũndũ ĩrarĩ likizo rĩu nĩ hĩndĩ yacoka no nĩ marenda twaranĩrie andũ makiuga atĩrĩrĩ Friday Saturday Sunday ũmũthĩ mũgomo wĩ wa rũciũ nĩrĩo mona matwone to korwo marenda gũtũikia Kenya twĩtware ta itono tũthiĩ tũnyitwo koguo andũ makiuga aca tondũ matina twoya serious rĩrĩa tũrametaga ta andũ agima tũthiĩ tũikare thĩ twerĩanwo rĩ ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũgomo o ũrĩa kũbangirwo ngari ciothe ciumĩre bara occupy barabara ciothe Kenya nĩgetha moke na helicopter harĩa tũrĩ tũmarĩrie to matingĩgĩũka na bara kana ningĩ magĩtũmĩre Zoom kana WhatsApp call tuingĩre group call twaranĩrie ndakwĩra na mane twarutire wĩra mũingĩ mũno ta federation to nĩ twetĩte association nyingĩ mũno cia Nairobi Mwangi Super Metro warĩ ho na ngari 600 ciĩ bara na machairman angĩ ingĩ ndigũtinda ngĩgweta marĩtwa mothe na rũgamĩrĩire confederation thutha wa kwaria ihinda iraihu tũgĩkĩiguana tondũ thirikari finally nĩ etĩkĩra gũcemania na ithuĩ tũgũcenjia kaũndũ gaka kamwe tondũ nĩ twetwo na no nginya tũgagĩkinya tũgagĩũka atĩa tũkiuga rũciũ Monday nĩ twamendi nĩ twacenjia kaũndũ kamwe getagwo kũhinga bara nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhote gũkinya mũcemanio koguo barabara ihingũrwo ngari cikare kũ tondũ ona ciathiĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ iratigia cikare mũciĩ tũthiĩ tũcemanie na thirikari na nĩkĩo twathire mũcemanio ũrĩa twathire na thirikari ĩgĩcokia ngatho through thimũ ĩyo ndahũragĩrwo nĩ atongoria acio makĩnjĩra nĩ mweka wega ngĩikare mũciĩ na gũtigakorwo na kĩ gũtigakorwo na ngahĩha mũtigeke 1 2 3 4 5 tũkĩmera hau nĩho tũrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũtukũ wa gũkĩa twĩ thaa 11 rĩu thutha wa kũng'ang'ana ithaa rĩgima nĩwona tũcemanirie thaa 8 twanyitanĩra kũhinga barabara ciothe Monday thaa 10 na ndagĩka 5 thimũ yoka nĩtwetĩkĩra gũcemania twang'ang'ana ithaa rĩngĩ thaa 11 twanyitanĩra ngari itigagĩũkĩra cikare parking tũtikahinge bara ũrĩa arenda gũthiĩ athiĩ ũrĩa atũmagĩra kerosini kana maĩ athiĩ no citũ cikare mũciĩ tũtigagĩtuĩke nĩ gũsabotage tũrasabotage economy na nĩ matwĩta nĩmo mena ũhoro tũgĩkĩra the next day tũkĩthiĩ mũcemanio twathiĩ mũcemanio mwanjia thaa cigana tondũ nĩ twambire tũkĩmuona rĩu kwĩna mũgomo mũthenya ũcio wa Jumatatũ nĩ twambire tũkĩmuona kũndũ mwaragĩria andĩki a mohoro thaa thita-inĩ ũguo mwacoka mwathiĩ mũcemanio thaa cigana mũcemanio wetirio thaa 10 tondũ mũthenya nĩ twambire kwamba kũmenya mũgomo ũrathiĩ atĩa tũtigagĩthiĩ kwarĩrĩria mũgomo na andũ me wĩra na ithuĩ nĩ twĩtirie mũgomo no nginya wambe ũmenye compliance ya andũ aku ĩhana atĩa koguo nĩ kwamba kũmenya wakorwo nĩ Association of Matatu Transport Owners nĩyo ĩna atongoria Kenya ng'ima 47 counties actually ũngĩenda kũmenya Association of Matatu Transport Owners ĩrutaga wĩra atĩa machairman o county chairman chairman ũcio athuragwo nĩ SACCOs iria i county-inĩ ĩyo koguo county tarĩu wathiĩ Murang'a SACCO ciothe ithurĩte SACCO ciothe cia Murang'a ithurĩte mũthuri wĩtagwo Manyeki
niwe chairman wa Murang'a County nake agoka Association of Matatu Transport Owners executive member wa chairman wa Association of Matatu Transport Owners wathie Meru ko muthuri wetagwo muthuri etagwo muthuri niwe chairman uthuritwo Meru aka represent Meru County in Amto Wanyita wathie Mombasa twina mzee Batesi muthuri wa miaka na itekedo na esoba na strong mena muthuri wetagwo Benson Ngune acio nio mathuretwo ku represent kogwo ona ungithie na mbere uguo in the whole of Kenya we have representation elected by SACCOs to represent their counties federation in association in reu andu acio nio twambire go make sure county ciao ihana atia na tukimenya ati 99% compliance Kenya ngima nemeka atia me mugomo-ini koguo riu tugikira thirikari murenda tucemanie ko ndacigana makiuga tucemanie Transcom na tukimoria turacemania nao makiuga badi wa treasury no nginya korwo ho tondu we mwene kigina NGCS no nginya gikorwo ho tondu we ki niwe mwene ohoro no yungi ugwitwo Wandai egwitwo Chirichi tondu we aturugamirire mwena wa Okui ona akorwo tutikimuonaga ria twari na mukomene twekaga micemanio no kuma twaheo CS uyu gwitwo Chirichi gutire mundu mwe atuaga gutire utongoria bururi-ini bwana president kama unasikia hapo tuko na shida kwa Ministry of Transport jua tukutanagi na Chirichi that is a fact we don't meet reure na koro Chirichi ne tucemanagia najua na Githweri kama tungekuwa na tunakutana na huyu minister Chirichi na kwambia mgomo ingekuwa juu tungepigiana simu tungeongea na yeye ange communicate na serikali na waambie watu wa matatu wanafanya lakini yeye tangu aingie hata mkutano mmoja ya matatu hajaifanya ilibidi tuambushie KICC siku moja kwa mkutano ya electric akatupatia namba ya PA kutoka hapo kuisha so we have one interconnected minister with us and not that we are fighting facts are facts Yes. so wakati ya Murkomen he knew even our problems more than we knew them na aliingia tukamweleza akashika cause we would have meetings and explain sasa tukaenda mkutano at least we met our tobe tucoke gikuyu riu tugethie mucemanio tugisemania na waziri witu wa transport for the first time after all those time he has been there thutha ihinda riu riothe akoretwo kuo tugisemania nake na badi na ucio ungi magigeria gutwira anga kuhana tukimera bottom undu ure munini muno tungiigua ni bei ya dithuru yabe ikuruke na ciringi 46 mathaa matandatu gutiri undu ungi tugaga makigeria gutwira uhoro wa bara Irani anga bara ku tukimera ithuiri ni tuwe dithuru niyo itwaragithia bururi na ona korwo ndirani gukorwo ndi mundu muthomu muno ria marongagirira bei ri niki giki kiratumire kerosene ikorwo 152 na ni tutuagwo andu a transport tutire hakiri kana guthoma tutathomete ni tuwi kerosene nginya cucu uria witu wina kuria gicagi mithenya no atumagira gas mundu erutagira kuka gas nginya karia kanini gakorwo ga kilo imwe tiga meko ya kilo 5 ko nginya karia kanini kau niko mahuthagira aria matarahuthira ngo tukimuria ni giki kerosene iheagwo ciringi 152 tukiambatia dithuru yuke itigane hakuhi na ciringi 100 tukimera ni tuwi turi athomu na ni tuwi kerosene ni twaragithia ndege ihuthagira kerosene muthikiriria kiria gikaga ndege kerosene yongagiriro gatawa na gatawa kau ona gatingikinya ciringi 1 lita nigetha ndege yathie kuria riera-ini tondu kwi heho nyingi muno
kerosene etigathie nyitane ituike ta maguta ma vaseline kana ki ndegere mo ni guthie no gatawa kongagirirwo no ni kerosene ni maguta ma tawa riu ndege yatumira maguta ma tawa ri ugacoka ugagoithia bei ukaga kuongerera maguta ma tawa nigetha ndege no kaundu kau ka kumeta maguta ma tawa no tutige tumeta maguta ma ndege to no ndege ihuthagira riu ithuĩ turanyihia subsidize bei ya maguta ma ndege ndege mundu wothe uthiaga nayo ni arehota koguo turera thirikari maguta ma ndege aya metagwo kerosene bei yongerereke igane na nditho ona ngiongerera bei ya kerosene na ya ndithuru ucoke divide by 2 irokaga ciringi 197 koguo turuga twambe twanjie hau ongerera bei ya kerosene kwa ya ndithuru divide by 2 yoke ciringi igana ria 97 tucoke tuthie na mbere ore tuguikuruka thi ngwiciria thirikari ni amakire muno kurigwo andu a matatu mamenya atia kerosene ni maguta ma ndege meciragia tutigithomete tukiaririria number 2 undu wa keri maguta aya megwitwo kerosene nio mahuthikaga gutukanio na ndithuru nigetha mikora iria iguku twitaga katero ithondeke faida riu thina ni umwe watukania ndithuru na kerosene ngari ya ndithuru no iguthie no thutha wa mweri umwe iri ukona ngari ni aje kuruta ndogo ya white engine ni irenda ngaki injector ni irenda ki arafu ngari iria thirikari yahitukirie ikoro ikiingira Kenya mithenya ino ireto Euro 4 Euro 5 na Euro 6 engine icio ikorogo ihana ta ikorogo na araje ya maguta mena gathina maguta ya twahuthagira mbere na nio maturite matweketio gwetagwo gutwekia maturite matweketio na kerosene engine icio cietagwo Euro 3 na ciari engine ciari na hinya injector ciari na hinya ciahotaga kumiriria abuse kumiriria kuhuthira uru to a point that ukona ni yathie mwaka umwe miaka iri injector ingikajia kurehe thina na ithuĩ twatura tugura amanuco tutekumenya ni gutukanio kwa ndithuru na kerosene nigetha mundu athondeke kindu riu ndagika ino uguo turari no menye hindi yo ngurani yakorwo ciringi na no matukanagia nigetha mathondeke faida ina riu ngurani ye ciringi 90 kwe biathara hetukite yo ndakwira ndagika ino uguo turaria kwina andu maretwo billionaire ni undu wa ngurani ya bei ya ndithuru na beturu no rore ngari nyingi alafu riu engine ici cia Euro 4 Euro 5 Euro 6 dio ni haraje ya githemba kiriku uguo wikirite itukanetio ugacoka na ugekira ndithuru yo ndungithie wiki 3 injector ititumagera injector ina nozzles icio cia ina goroka nozzle kamwe ni 100 ria kindu koguo ithuĩ ta ene ngari ici cia matatu na ciothe tari ungithie kwe na sorry ni ngutumira ritwa ria Mwangi Super Metro muno tondu ngari cia mana matandatu kindu ngari magana matano ciothe ni Euro 5 na Euro 4 koguo ingithie uguo pa ngari imwe mekuhuthira 500 ku replace manozo na ki no nyita na niguo kuhana no ngithie forward mena bathi nyingi muno cia Euro 4 na Euro na ni thirikari itwirite igacoka gaturehere maguta matangika atia koguo turamera adulteration bei yabe iganane ngwiciria no wanyita niki turuga maguta ma ndege na ki na ndithuru iganane thirikari igiukiuga ni twakiigua na ni twathoma majabu marathoma kuri ithuĩ ni twathoma uhoro wa adulteration na effect cia adulteration koguo riu ni twecurania na tuona ciringi cigana ciringi 10 iria majirie na 8 tukwamba tuikurukie ciringi 8 tugieterera mutongoria wa bururi aume kuri ari wona okae wone we wina executive powers cia gutwira tuthie njira eno ingi tukimera ona mbere ya tuthie kuu kuongi kerosene twambe tuiguane ni undu wa adulteration ngari citu tondu riu ni wira uriku turakiruta wakorwo tutigukorwo na ngari thutha wa mweri umwe bei no gikuruke no na ithuĩ tukorwo tutire ngari ni undu engine ciothe cienja haya tukiiguana kerosene
twaiguana kerosini tukiuka mwena wa bei tuking'ang'ana makiuma nja maita macio matatu kwaria macoka magitwira mbere na thutha oya iciringi 10 nginya president yacoke acoka we can have a father no twarie makiria riu ri tuitha ria gatandatu ona andu ni manogire ona amwe marauga riu ni tukithie tukigome tondu andu amatira to take serious tugikimwera tukikiguana ni kuigua ni twaiguana tutinaiguana riu tukiuga tuiguana tutinaiguana tuinuke mugomo thie na mbere na siasi agitwira either Wednesday kana Thursday ni tukona muthenya wa tungika atia tugicemania tugikiuga ni sawa ngari ni igikare muci tondu ona ciathie gutiri undu iragithie gwika no itahwo ni undu wa mathina ma insurance uthiete kwetha gutiri aya riu kiroko kiu kingiri thimu ni yoka haha utuku ri nigetha tuikirie ndaika-ini imwe igiriri utuku niki giathire na mbere haria tuonire muthuri wiho with all due respect muthuri ucio niki kia murakaririe tondu ndonire Mwangi wa Hira ri hau nake aina-inia mutugwo muthuri ucio ahiukiirwo muno niki giathire na mbere ndiye ke Mwangi wa Hira ri akenaga uguo kwa hiu riu ri ni twanyitanira ati ni twanyitanira tutinanyitanira na tukiuga we CS tondu we ni onyitete mburitatha tangatha ati tutinaiguana na mugomo ni uguthie na mbere no ni twaiguana mwena wa kerosini ya bei igana na ndithuru no mwena uyu ungi tutinaigua riu minister wa Ndai akiheo platform ri na ni tuingira thutha wake ni riria wi thutha wa mundu uri akuga niguo moiguana ni kumunyita mbaru na mwamunyita mbaru ngwiciria eciragia arikia kuga kamera iguka ihorio alafu andu mauge ni twendio na gutuika andu ni gwatuika macoke wira riu ria twathire athie gutangatha agigithie wega muno na akiuga ni twaiguana adulteration beigike ati agikinya hau riu ithuĩ twĩ thutha tũgĩtigwo ona ũngĩrora nĩ gũtheka ndatheka ngĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ enda kwĩra andũ nĩ twaiguana kana nĩkĩ riu nake riu ndetagĩrĩra okĩre niĩ njikarĩre gĩtĩ njuge tũtinaigua no mũthuri ũyũ ũgwĩtwo with all due respect akiona ni aturwo muno ni ngoro na ndegweterera akiuga ndirũ nayo hau minister atekĩte ataumĩte koguo tukorwo andu ngurani kwi aria metagirira mutaratara na kwi no riuga hau utari urathie let it be clear koguo agikiuga uri ugire na ithuĩ tugiingira tukira andu mugomo no urathie na mbere nginya twike atia nginya tuiguane riu hau niho twakinyire until riu muthenya uyu ungi ndeto ciohoro muthenya ucio ungi woria riu ni kukuhe ni ngatho bwana muciri thengio muno ni gututariria thabari iyo yothe ya kung'ang'ana na thirikari kana gutindikana na thirikari nigetha gutigirira ati thogora wa maguta ni waikuruka na hau tondu ni tuonire ruhonge rwa guthingicira mathogora ma maguta rwa EPRA rwaruta ndumiriri thutha-ini na minister wa Ndai ni akiugite ati ni rugukorwo rukiruta ndumiriri ya mathogora meru ni rwarutire ndumiriri ya mathogora meru no maikurukirie na ciringi 10 na tutionire maguta ma tawa marecio riu tureta matawa no muciri aratwira tumete kerosene kana mandege maguta macio ma kerosene mabatirio na ciringi 30 no ma dithuru makigwithio na ciringi 10 muciri ni agutwira ona Mwangi mwena uria ungi mena gathoni ni megutwira gwathire atia nigetha ningi makiaga kuigananio ithabu-ini riu maugite maguta ma kerosene maigananio na dithuru ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho turamurika uhoro wigie mugomo uria urari kuo wigimaine na mathogora ma maguta kugeria guthathaura niki giathire na mbere uria kwiragwo na githungu behind closed doors ndugathie haraya turacokereria tuthie na mbere ni tabarira ya uge waku
Hey. Be honest. When was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Huh? Feel at home. Okoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Ino ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda ria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Migunda witu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda ino ri ina title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Origi ni ngatho mwiroreri-ini guthie na mbere guikarania na ithuĩ nitwacokereria tabarĩra-inĩ ya uge waku tugithie na mbere kumurika maundu maria mararikuo megemaine na mugomo uria uragomeire bũrũri thikũ igĩrĩ muthenya wa Jumatatu na Jumaine wĩgemaine na gutetia mathogora ma maguta tukienda kumenya kũrathire atia kinyagia thirikari irakinya kuiguithaniria na anyiti itemi makiria ũkui-inĩ wa mũingĩ aria maratumire thogora wa maguta ma ndithũrũ ũikũrũke na ciringi 10 na kũrathire atia na kũu thutha tondũ nĩ kũratuĩkire atĩ ũiguithanĩrio ũyũ ũkũrũgama kwa ihinda rĩa thikũ 7 kiumia kĩmwe kuma hau na mũciri Kushian ũrĩa twĩ nake gũkũ studio mwena ũyũ wa studio nĩ araririe ira mena Minister Murkomen na atongoria angĩ a rũhonge rwa ũkui na mũciri arauga thikũ-inĩ 7 cigĩthira maguta ma ndithũrũ maga gũkorwo magũithĩtio na ciringi 46 nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa mũgomo ũcio. Bwana mũciri kwathire atia ũhoro wĩgemaine na kũgũithio rĩu gwa thogora ũcio nginya ũgĩkinya kwandĩkwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa EPRA nĩguo mwaiguithanĩirie mũico kaga gwathire atia? Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ ikiuga nĩ gũkinya ngwĩciria ndiĩ kwarĩ thaa cigana cia ũtukũ but no nĩ njũĩ mũcemanio wa kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ na thutha wa mathaa 6 thirikari nĩ yatwĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota kũhetũka hau na nĩ mageretie kwetha handũ mangĩruta mbeca ingĩ cia gwĩkĩra hau na matirona. Tukimera atiriri nithi tutiamwira muongerere kerosene na muongerera kerosene muongerere ciringi 50 maguta ma ndege muongerere maguta ma ndege moke ciringi 50 hau niho mukuruta mbe mamuongerere na ciringi 50 ni moke ciringi 200 nigetha tuhote guikurukia ndithũrũ thĩ wa 200 hau niho mukuruta mbia kai marakenda kuruta wongerera kai wongerera bei ya maguta ma ndege ndege na githitirareha na mukuo wa ndege ri nĩ ndararĩha hau niho mũkũruta kĩ ndege itikĩnyuaga maguta manini nyuaga maingĩ mũno magĩgĩtwĩra rĩu hau yakinya
no president mwenyewe agioka riu aheane makiria ma hau na ndakiriku na tugikigua na tutikaiguane tuheane mithenya yo iho no agitwira atiriri we ni undu wa goodwill tukumita tena wendi mwega ni undu wa wendi mwega ni eguthie na mbere na agazeti ciringi 10 nigetha nginya Kenya ri makione thirikari itikomeire mwena umwe wa kuga aca ni ku extended wendi mwega ni ithio twarega twikimwira ni sawa ikaguo na wongerere kerosi no tutinaiguana na tugigithie riu kiroko kiu kingi nio tukuhurirwo ni Murkomen riu muthenya wa ira Murkomen agatuhurira ori atuhuragira riria ari minister wa ukui transport atwira riu niki mutarakiiguana indo kidogo Sakaja nake Sakaja ni tugikorogwo nake tauni ino na reke ngwire gutire akuna governor amoikuwa na watu wa matatu kama Sakaja. That's a fact. Tumeishi migomo Nairobi kwa sababu ya matatu na county. Hatujai goma hii miaka ya Sakaja. Koguo uguo ni uhoro wa tutire twagoma ni undu wa Sakaja. Koguo riria ego twita metha-ini me na Murkomen matwira kai twarie ni twi murugire 10 muraheiro 10 no twende kuongerera make riu tuona andu serious manjia kuingirira kaundu kau ri turona ni wega tuthie tuigua uria marauga na turahuranira thimu na kuratuika andu merwo kuna mucemanio moke no ni mucemanio uretirwo wa dharura uretirwo rimwe actually urokaga ugakorerera mucemanio uri urathie na mbere no turugite tondu viongozi othe turambire ku make sure atongoria othe ma associations meho riu SACCOS ni mundu agoka tugathie na mbere tondu at the end of the day thirikari yaragia na the leadership ya associations tondu ithio ni ithio tura represent andu aya angio othe na associations icio othe irariho riu ria kuora mwira akinyire ya association ri riu turakiuga mundu wothe uguka turaheana instruction kuria thi office of the president SACCO mundu wothe wa SACCO eguka chairman wa SACCO oka kana official etikirie ingire mucemanio-ini na mucemanio rakianjia thirikari marario na kaundu kamwe maroragia auga ithue turahoya mithenya 7 na tutinoka kuongerera andu tutinoka kuongerera mbeca tutinoka kunyihia mbeca cia ndithuru kana maguta toka kuhoya ni undu wa bururi mutohe mithenya 7 peke yake na within mithenya 7 tuko tukiaria na inyue na tutikwaria horo wa maguta peke yake mathina maria mothe me sector-ini yanyu ya ukui to ni maingi na mutikoretwo mugithikiririo which na ni horo wa ma tuturite twethete appointment na president miaka 3 tutire twamiona tomona to twina mathina ma insurance andu gutahwo andu marataho onawe no ukorwo wina marua ya auctioneer tondu ukui ginya person yaku ngari yo yaku kiumbe urandikirwo accident ya happenire aga 2019 aga ngoni akinyirwo ni ngari we urihe ugitahagwo na we nduri insurance company kai wari haga insurance ucoke ukorwo we no ukandikagirwo marua wira wa insurance wari uriku na no urataho akenya ni marataho muno koguo turuga tuthie tukiaragiriria maundu acio mothe tugie kihonia tondu ginya president riu ni akuoneka nigetha twarie ndeto ino na turikie maguta number 1 maguta mathie thi makiria ma 10 arafu maundu aya mangi mothe mara affect sector yake ya matatu nayo pia mariririo ithie tatongoria tugikira kia tugithikiriria maroka undu wa keri marugarorai bururi uyu ni wanyu tariu kwina andu macina ngari kwi ngari anga iracinirwo
kwina andu marathire maraiya supermarket ciene kwina andu maranjirie kubunja biathara ciene turorio ona akoni kugoma muragoma ri na ngari cianyu cie mucie ri indo ciene muraciuria ki nie na manama ndakwira nama bwana Maina mugomo ore turabangire na Hirari wa Mwangi haha ni Mwangi wa Hirari kana Mwangi wa Hirari na atongoria othe ma federation twerire andu mapaki ngari mucie gutire kwandamana gutire ki thirikari yambe one the seriousness yo horo uyu koguo ithie gutire handu tuhusikite kana matereba kana makondakta ona ngirora andu aria manyititwo magika maundu acio gutire ndereba kana kondakta thirikari iraturia niki gigutuma tuingire na andu a siasa ithio tutire siasa ine ithio tutire wana siasa nie ndire ndetia gite na ndiretia gite ona ndirona ngitia gite gya siasa gya politics no turenda ana gwiciria andu a siasa ni marokire na maraingirira mugomo ri tondu ngirora nginya kwi mutongoria umwe wa mungethaniro wa bururi ararugamire akaheana statements yake koguo mugomo ukahana ta waingirirwo ni siasa na ithio twahuria biacara ithio tutirenda kumenya wi one term kana wi two term ithio tutire ku sisi hatuko kwa one term ama two term tuko kwa bei ya mafuta ishuke ndio biacara ifanyi biacara ihote kurutika okay koguo thirikari iraturia nigetha tutikahane ta bururi turacina ri na ni twamuhe ciringi 10 ri twamuhoya kiu waheo amba wiki atia woe tondu no ngirora bei ya hetukio iyo ira bei itira affectito epura ni maratangathite ciringi 10 ni mwaneyo no veto bobo-ine irathomaga o uria bei irari ini short thirikari iratwiraga atiriri munyite giki twamune tucoke riu tuhingure njira cia kwaria nigetha bei ikuruke zaidi mutuhe mithenya mugwanja nigetha tumahe okay kedikoge mutuhe tumahe mithenya mugwanja nigetha within these 7 days mathie marore ni hana mangiruta kindu na kindu nginya matuhe ciringi 46 turenda koguo ithuĩ twarora turuga atiriri kioneki gitie kiragwo ki muhuthia na namba 2 ri anake aitu ri ona ni marenda kindu gia kuria niguo koguo wi mutongoria riria waneo ciringi 10 amba woe wikie muhuko arafu mithenya mugwanja kariri kai mande ariri mande na githiti atigia riu mithenya ngetatu niguo 3 days mithenya thatu maguithia bei ma kuguithia bei tuthire na thina no to avoid kaundu gaka ka mikora kuingirira mugomo witu gukahana ithuĩ ta turanyitanĩte na mikora na andu a siasa nigetha tu sabotage thirikari na ugo hau tiho turi ithuĩ turenda andu othe makorwo makiruma kanyamu kao o kare kanini na tukauga 50% iria yongereirwo ithie na mbere kuongererwo nigetha tutigakithie hathara muno no nigwenda kwira a Kenya gutire handu tumwendetie turugamite na ithuĩ turi strong solidarity tuko kabisa tuko solidarity na by Monday niko na hakika bei itakuwa imeanguka na pia tutakuwa tumetatua mambo ingine ambayo inatufinya kama sekta ya matatu na transport industry. Thank you. Yes. Ni gatho cia mwanya ucio ni Cushion Mushiri ni chairman wa ene matatu kana ngwataniro ya ene matatu guku bururi-ini na no muigithia ruhonge-ini ruu rwa matatu ni umwe wa aria makoretwo magitongoria miario na thirikari kugeria gwetha kihonia gia thogora wa maguta maria maratumite gukorwo na mugomo. Reke tuigue uge wa aikari a Kiambu makiaraniria na mwandiki witu Charles Gikunga wa Kariuki magitwire uhoro uyu wothe wege maine na thogora wa maguta na mugomo wa ruhonge rwa ukui marawonire atia na guthie na mbere marawona atia. Gikunga gikorwo ni uratwamukira na kuma gwe Gikunga tuguthie mwe kwa imwe kinyagia gwe Gathoni wa Njehia.
Morale mathaa matanyiheire 48 mathaa ma oitangi mathaa ma hathara na mathaa Kenya ingi matari marona bata wa mugomo ucio ni gukorwo muoroto uria uratumite miro igothe ya kui a matatoro undu mwe na aria makuaga mirigo na uhuthiri wa ngari na maguta matinona umithio cio na koguo aingi riu mekufocwo kana megukorwo makika maundu mao kuringana na uria urito wa muturire uikaire na aingi ao makiuga riu neo megucenjia tondu aria mararirio matironeka ta maramathikiriria na ta marona urito uria wi guku bururi-ini. Ni njitagwo Kamau wa Buku gwitu ni itura riri ya Kwambira. Ugwibanga atia riu ni ndagwa giko ni ta nduthi uria thia nayo wira o muthenya to ni yakwa ya kundwara wira aiko ni on a daily service he muthenya ikubidi aiko site hakuhe ugathie magoro aiko ni kuri aiko ri ya breakfast raji na supper ni urekora ni waina make raji nona aiko ni kindu ta mithire ya marihi ma fare he kung'o go choose gwika atia guthie magoro tondu ri na otherwise na andu ni marakaya ko thirikari yahota guko ikigia na kaundu mangika at least mona inchi wa kaida ko gutikoro ni urahinyiririka makiria bururi-ini wa Kenya no ko kwina undu sawa moria urari kuo na iria yanakorwo ku hati undu tuteithikite naguo riu ingihoya raia itu tuingihoya kwa saitora riri turi ria bibilioni na Kenya yothe etiraji tuhoe Ngai na twitikire twarie kindu kimwe tweherie mundu uyu at least nigetha twarekana ucio ungi uguka ri maica ni mekuhutha hutha tutingithora tuthuraga othe oru o Ngai no agatuhe mwega ungiingira mucie ndina makinya kwene ciana itana ria hwai mathina ni maingi muno na ni hindi mekuingiha biu riu nanie ngakiuga haria ndugameire ri oguo marugameire gutuongerera indo na ni ndugameire one time ai kuoa bana ai hauwezi fikiria kuoa lazima upate tu side chick lazima upate tu side chick kuoa saa hii ni gharama nyingine tushikane kama youth nini ni one time kuzombo kwa majina ni Devi aka Machwani kuma Garariga. Riu metereire thiko icio mugwanja ithire niguo monekana ni gugukorwo na mogaruruku o mothe ma kiria kiratumite mugomo uyu ukorwo kihanika na kwaga uguo magakiuga ati oneo metereire gucenjia na niguo maritohanie na muturire kana mahuthanie naguo ukihutha ucio niguo uge waku kuma guku Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you muno Charles Gikunga wa Kariuki ni guturehera uge wa muikari kuma ku mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu na guku studio turiona Elijah Nyaga undu mwena Mwangi wa Hirari mukiro uge wa studio. Mwangi reke nyambiririe nawe tondu kuciani agitutariria wega maundu uria mahanikirio nginyagia gwikinyira ati ona mukenda ciringi 46 ciguithio ndithirwe kwamba kuguithia na ciringi 10 tondu ni muracokire bara na o muthenya ni nyu mukoragwo na muthire kuma tariu umuthi 10 rire he undu riteithirie muthi tondu kuciani akugite kwa muthenya wa Friday thutha wa maguta kuongererwo ni muongereire bei na gicunji kia 50 ni tuongereire na 50% no ndiarutire wira tondu athia twinao matire na kanyamu ora gwiria tukianjiriria ni andu athinu niguo tutiongereire uria kwagiriire na ciringi 10 itingiteithia uria twarongereire maguta tondu twekire ithabu uguo my brother Mucidi akugite muthenya ucio wa mbere hindi ria bei atangathirwo ciakinya thaa thita tondu andu maguta metagirira tu itangathwo koguo na gutirani na maguta wiki iyo ku mari mahithe petrol station ya na maguta yaugire ngwenderia ara nyendageria ndikwenderia andu aya matari customer ko na hindi mahokire gwitikia tunywe ho me bombo ya haicirio thaa 5 handu ha thaa thita na ngari ona nditikagia uria gwathire wa mboi tondu ngari ciongereire na ngereira tuguthi na iguru no njika mathabu ngari ingithii inginywa liters 56 yagire ni kuongerera ciringi 2,500 ma kindu 66
weka mathabu no ngari ũguo nĩ ongerera maguta na ciringi 3,000 koguo kwa na thĩna mũingĩ mũno rĩu haha wanjũria ũhoro wa kana he baida ĩho ciringi ici 10 hatirĩ ũgĩka mathabu hatirĩ ona itingĩoneka nikio tũrapuci thirikari mbia ici ciothe ongereire ciehere nigetha ciringi ici 2,500 maithathatũ icokerere mwene ngari ahote kũrĩha rũni tondu na mbere ĩyo hĩndĩ mongereire cirokire ciringi 78 thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩrĩ onaho tũroka mũhuko kũrĩha marũni yacoka mbeca cia rũni nĩcio yo 2,500 ma 60 nĩciacokio rĩngĩ mwena wa thirikari rĩ tũgũthikwo ithuĩ andũ a biacara na matatũ nginya lori ngari yothe hũthagĩra maguta tũrarĩ na andũ akwenja bohoro no maranegenaga tondũ mahũthagĩra maguta koguo ciringi 10 itingĩteithia ona 30 citingĩteithia na hĩndĩ ĩrĩa ũrauga 10 rĩtingĩteithia na ona 30 rĩtingĩteithia mwĩroreri no eũrie mathabu ma ngari mekagwo atĩa tondũ gwĩciria meciria-inĩ ma athii aingĩ moĩ matatũ wĩra wayo nĩ gũthondeka baida hatirĩ hĩndĩ gũkaga na marĩhagia kiundutho na makĩria ici cia town service niĩ ndĩ wĩra-inĩ wa matatũ mĩaka 26 koguo mĩaka 36 wĩra-inĩ wa matatũ koguo ũhoro wa baida nĩ yonekaga no mwaka ũyũ gũtirĩ baida mũndũ wa matatũ arathondeka ona tatigani ũkuona rĩu hau ngari cirakinyire hau ikinyite itikũrwo ngari njerũ rĩngĩ cikuma andũ matirĩ na mbeca kũgũra ona ũragũra yake angĩkorwo ũragũra ũteithie bengi na ndũkũhota kũrĩha ngari ĩyo ũragĩkomba ngari yake gũtirĩ na mbeca ngari baida yayo nĩ kĩrĩa warĩha rũni kĩrĩa watigwo nakĩo ũrathondeka ngari nĩkĩo gĩaku no okorwo ndũrona cia rũni rĩ ũgũthondeka ngari ĩyo nakĩ insurance ũkũrĩha nakĩ koguo wĩra wa matatũ nĩ ũkinyĩte mũico angĩkorwo thirikari ndĩgũtũigua na nĩkĩo ona andũ matirĩ na haraka ya kũgomoka tondũ ũragomoka ũthikũ ũragomoka nĩgetha ũgathũkũma kĩ gũtirĩ ndathi gũthũkũma nĩkĩo mũgomo wa ira na iyo ũragĩire na umithio mũnene mũno thĩinĩ wa mĩgomo ĩrĩa ĩngĩhaneka Kenya ũguo no uge nĩ ũragĩire na umithio mũnene ithuĩ no tuge tondũ rĩrĩ thirikari nĩkĩo ĩronire nĩ gwathũka na nĩkĩo ĩretanire tondũ korwo ndwarĩ na umithio matigĩratwĩtire hĩndĩ ĩngĩ matirega na inyuĩ no nĩ maronire wĩna umithio tondũ no nginya magũithie na makũgũithia mwĩroreri wa kerĩ twĩnja tũgaciga parking na ciambe iriganĩre tũtiratũteithia Elijah nĩ ũgũtwĩrĩte okorwo nĩ ta ndereba arutaga wĩra na target ihinda rĩrĩ target ĩyo mũkoragwo mũkĩmĩrora atĩa na 10 rĩrĩ rĩagũithio rĩ nĩ rĩracangĩra handũ target-inĩ ĩno ya ndereba mũno 10 rĩu nĩ rĩracangĩra mũno tondũ ũmenye maguta mahaica bei target no ĩrĩa ndĩcenjagia na ũmenye mathabu mekagwo ngari yekĩrwo maguta na thikũ ici na kambuni cietagia kĩndũ gĩtagwo offload icio nĩ mbeca twakinyia kĩndũ thaa 7 thaa 8 ndereba na ikanga makaheana mbeca maka offload mbeca nini gwĩ kambuni so ũngĩruta offload utanyuĩte maguta no mwaka ũrĩthie hathara na ndereba nĩ kwaga kuona mũcara kana ikanga nĩ kwaga kuona mũcara koguo ithuĩ tuka recommend kũrĩ rĩu itonga ici citũ manjie gwĩciria ũrĩa megũtwandĩka wĩra tondũ ũguo kũrathiĩ maũndũ nĩ megũthiĩ magĩcenjagia mũno na ndereba ndekũruta wĩra atarona kĩndũ kũmwandĩka wĩra ũrauga atĩa twandĩkwo wĩra tũrĩhagwo mĩcara ta ũguo we wandĩkĩtwo wĩra tondũ rĩu ũguo kũrathiĩ matereba maingĩ na makanga maingĩ nĩ maraga mbeca na ona mwene ngari nĩ araga kĩndũ tondũ ndarahota gũkinyia mbeca iria bataire gũkinyia koguo na ithuĩ tuka recommend manjie gwĩciria tondũ bũrũri ũngĩthiĩ ũguo ũrathiĩ maũndũ nĩ megũthiĩ makĩritũhaga na rĩu ona ndereba nĩ mekwanjia rĩu ena matereba matarĩ mega nĩ mekwanjia rĩu kũiya mbeca cia ngari na tũtirenda hakinya hau hĩndĩ ĩrĩa Elijah wauga gũkinya handũ ona inyuĩ muge rĩu mwandĩkwo mawĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ inyuĩ mwĩrĩhaga kũringana na gĩthũkũmo kĩrĩa kĩrĩ kuo kana thaa ici nĩ jua kali wathiĩ tiribo ciaku cia mũthenya waruta offload thaa 8 hwaĩ-inĩ mbeca icio ingĩ ũkonoria ũgekĩra ngari maguta ũkarĩha na ũkanengera mwene ngari mbeca ciake na ngari no mwaka ĩihũre maguta
wahinga wira mathaa ma hwaini koguo thaa ici turaruta wira uguo ta Jua Kali ati mwene ngari ndagakuriha mwisho wa mweri niwe uthie na ngari urute wira upambane wone ati ngari ni yakinyia mbeca ciake ni ekira maguta nawe no atigwo na mucara waga uguo wathuka biu uguo maguta me iguru wage mucara mwene ngari na akione kindu kinini. Mwangi hindi ria kwagia na githogothanio undu-ini umwe ugithia ugatambirira maundu-ini maingi matiganite tari uguo Elijah araugira haha he gukinya handu ona matereba makiuge ona ithwe turumbuye kuringana na ihinda riu watu rorutite wira ruhonge-ini rwa matatu uyu ni undu ungihotekeka. Okay, ha undu muciria kugite ati thini wa andu wa matatu kana wira wa matatu tobaga maba kuriha maguta kira giatigara ri nikio ikorwo gigiaku na nake my brother ne akiuga maba goikia off road kira giatigara nikio kiao no mo akihoto ati derefo nao derefo nao maturiha ithe gutugaga we are poor millionaires tondu na milioni mugwanja ha na itirandeithia mbeca cia bengi tari no atwiro nake tondu ha nekirie nio mareta off road bere maikagia ta ngiri mugwanja mawikiria ngiri mugwanja akaunti-ini ya wati yaku akaunti-ini ya bengi ya rondo rego hwaini kiria gutigara ri akurehere ona kana akwire nginya icio mugwanja strekata stironeka tondu nicio ciagirwo ici ngudira gaciringi ngiri igiri na magana matano ma kindu nicio ciagirwo ni thirikari koguo ikinya mwisho wa mweri ri ni ne ndendo joke muhuko nyongerereke na muhuko ndero joke ndiri tondu ngari thukumire mbeca muthenya cia baceikio bengi koguo ndiri na mbeca koguo ri kuga kumandika no tukuga thirikari no nginya ambe itikire kugwithia maguta tondu handu ha maundu macio mothe ri kabanjika ritari na ngari itaho itikire taho bengi ya ngari ikianjika itari na ngari no handu andu makwiyura andu makwiyita twathi guturathi na ujurie ni muthoma news cio matatu ngani ni aita ania ni aita tondu ndari na mbeca kuriha runi na netengerio ni bengi handu kinya hau ri thirikari ni tuigwe ine gwithia maguta maya na tugakihoka ni gukorwo ikiigwa na kwa hinda riri reke tukorwo tugithie onginyagia kuria mwena wa Naikuru mwena wa Molo tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Kimani Joel nigetha tuigue uge wa muikari wa guku. Ni ngatho studio na nima uranyamukira kuma tauni-ini ya Moro na muthenya wa umuthi tugikimulika hathara thutha wa mirurungano iria iragitabaniriyo guothe bururi-ini ngwenda kunyitanira na aikari guku mwena wa Moro orundu mwena atongoria nigetha tugikiigue hihi mirurungano ino itigite Moro iriha na itaguta mahinda ngwenda kunyitanira na muhuri umwe wa biashara hihi ukianjia na maritwa maku tutaririe thutha wa mirurungano ino Moro itigitwo ha. Maritwa njitagwo Josephat Warui ni mfanyi biashara wa Moro. Riu mirurungano ino ni tutwarite hathara nene muno tondu tariu tutinaruta wira thiko igiri na turi ona maundu. Riu twarora muno tukona hathara ni tugukorwo tugithie tondu hindi kwagia kaundu ni kuragia na mururungano. Tariu ino urari mugomo wa maguta no uracokire kurikirira wi maandamano riu tugakorwo twina kiha kinene muno tariu ngirora ofisi citu cia county ni ciiriga gucinwo na riu ni maracokete oho o riri turendegereire ni guguthondekwo niguo services tuone irio haha hakuhi na maundu maria turakoragwo tukiona riu kwa ihinda riri tutirona. Undu ungi tariu ngirora thukuru wa Moro Vocation Training Center ni muthukangie na njira nene muno ona tukarigwo ciana kana no igugikorwo igithi na mbere na mathomo kana guguthia atia. Riu ni turehoya na no nginya turore uria tungika okorwo ni mirurungano ino ri tukorwo tukibingana nayo na tugerie muno uria tegucoka kuhanika itura ritu ria Moro. Ngatho kenyitaniro no ngitu ogwo kwesa ko ndate hihi tutariria mirurungano ino mutigite hamu andu a Moro na hihi ni murona ta iri na umithio wothe. Okay, hamarita makwa njeta James Capital ndi chairman wa nduthi guku Moro. Wa mbere ithuĩ twana aikari ya Moro ni turakarite muno ni cieko cikoretwo igikika guku Moro ta uthukangia wa indo cia muingi. Tariu juice ni turonire maraingire polytechnic
nimerega kuingira ofisi ya thirikari kuria cia county na tukoretwo tukiona mitangiko mingi muno tondu riria mirurungano yoka anake itu marahuthira acira guthukangia indo iria ciao ciana iria thomera kundu ta guku turi umuthi ni ciana citu na twakorwo ithuĩ twana ciana turahinyĩrĩrĩka muno. Ngĩrĩkia reke nyitanĩre na waziri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru. Hihi madam waziri nĩ tũrona nĩ ũkire ku assess damage ĩrĩa ĩkĩkĩte. Hihi inyuĩ mũrĩ ta kaunti mũhutĩtio atĩa nĩ mĩrũrũngano ĩno atĩa na nĩ indo cigana atĩa ithũkangĩtio? Mĩrũrũngano ĩno nĩ hotete nĩ kore oretwa nĩ Zipi Wambui, waziri wa Nakuru County wa Education na ICT. Mĩrũrũngano ĩno especially ũyũ ũrekĩkire juzi nĩ tũhutĩtie na njĩra nene tondu taru twĩ gũkũ na Molo Vocational Training Center thukuru witũ nĩ hotete gũkorwo gĩthũkangio, indo cia mbia nyingĩ ikaiywo, indo cia ũthondeki wa ngari, indo cia thitima, nginya catering department, nginya mariko mothe nĩ makue, nginya itĩ iria arimũ makoragwo magĩikarĩra na arutwo. Koguo ĩyo nĩ hathara nene mũno tugukorwo tugiteka long time ku recover. Recently last year nĩ turonire ningĩ zimamoto ya county ĩgĩcinwo na ofici cia sub county nacio igĩcinwo. O rĩrĩ twĩ ta thirikari tureka budgeting nigetha tuhote gukorwo twĩ process-inĩ ya ku restore services na kuo kũrĩ sub county offices na ngari iria ciothe ciacinirwo tugakora ningĩ turacoka oro thutha ona nginya efforts cia gutuma municipality itu ikare ithaka. Tarĩu nĩ turonire cabro pavement, macuma marĩa magiragĩrĩria ngari gũthiĩ walkways-inĩ cia andũ. It's hardly 1 month old na rĩu ningĩ nĩ cirahotire gũkorwo cuma icio ciothe ikĩmunyanio. Koguo nĩ hathara nene muno kwĩ ithuĩ ta thirikari na kũrĩ ithuĩ ta ikari a itũra rĩa Moro. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ gũkũ mwena wa Moro na mĩanangĩko nĩ mĩnene ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩoneka o ta ũguo aria magĩkorwo magĩtarĩria. Ĩndĩ no ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thibitarĩ-inĩ wa St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center Mũthĩga Kikuyu twĩhotorete gũkũhe motungata kũhĩtũkĩra arigitani mena ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna macini cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ tũhingũrĩte thukuru wa St Peters Orthopedic Medical Training Institute kũrĩa tũrathomithia kothi ta Orthopedic and Trauma, Perioperative Data Technology, Community Health, Counseling Psychology na Healthcare Assistant. Nĩ tũheaga arutwo aitũ internship hatarĩ marĩhi. Gwa gũkoma gwĩkuo tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0114 223 223 kana tũcerere Mũthĩga wa Yakiwe. St Peters Orthopedic and Surgical Speciality Center, excellence in care, excellence in training. Thengio nĩ gũka mũcemanio tũrĩhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Propire tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkarĩte. Horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Ũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tũtegũmenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Ngoro ya cabitha ici nĩ nyinamu no ningĩ we mwena rici mũreciria mbeca gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Wa mbere nĩ thiĩ ground nyambe thiĩ ngorĩrie neighbors arĩa me within that area. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa kĩhara. Kĩhara rĩ awonire atĩa? Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Thukuru wa airĩtu wa Mbo nĩ kũhingwo thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema.
seneta wa Kirinyaga kuorota minista wa urimi ni undu wa thogora wathe wa makadamia, na aciari kurio manyitanire na thirikari kugacirithia githomo Ndaragwa. Kwamukira rwimbo ruru hihinya star 811 star 278 hash star 811 star 278 hash. Tukariganirwo kwa Inoro ni mucii wa aini othe. Mwiroreri twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũrĩa kuongerereka gwa thogora wa maguta ũrathiĩ na mbere na kũhutia ũtonga wa bũrũri na honge itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka mũno makĩria rũhonge rwa ũkui, na rĩu nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩria ngwambĩrĩria nawe Mwangi. Nĩ kũraheanirwo ihinda rĩa thikũ 7, ihinda rĩrĩa tũrerirwo tũrĩ ta a Kenya rĩgũkorwo rĩrĩ thikũ 7 cia mĩario ya kũgeria gwetha kĩhonia. Hihi mĩario ĩrĩa ĩngĩ gũkorwo ĩgĩũka rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tukĩrĩgĩrĩra merũ marĩa mwĩna mwĩhoko atĩ nĩ magakorwo makĩrehe kĩhonia? Ũndũ wa mbere, mĩario tũrehoka kĩndũ kĩa mbere nĩ maguta nĩ makũgwa, tũteithie mũrĩmi wa kawaida ũrĩa mũnini wa kũrĩa thĩ. Maguta magwa, maũndũ mothe nĩ magira. Wa kerĩ, nĩ tũrenda kuassure our members atĩ kana Kenyans atĩ twanyitana, mũnyitana tũnyitanĩte ũguo tũhana, twanyitana ũguo nĩ tũgũtoria nginya ũhoro wa insurance. Tondũ tarĩu members ciakwa nĩ matahĩtwo ngaita 30 nĩ ndahe, na mũndũ ndaratahwo tondũ ndarehaga insurance, aratahwo tondu ngari yake ni yaguthire mundu ina insurance na ngari yo ni miaka 5 kana 10 na ngari yo ni yathirire no aragirirwe ni wengi. Koguo undu ucio ni uguthira. Wa gatatu na manyite wega kurio ni borithi ugu turiago ni turariririe uhoro ucio tondu kaigua ngari irari yo 2,000 na maguta-ini ithire 2,000 koguo ngari irate ciringi 4,000. Undu ucio ni uguthira twanyitana ithuothe tũnyitanĩte na twathe nginya kwĩ president. Mahoya maitũ nĩ macio matatu, twathe kwĩ president. Na hau na nĩ kũrekereria tũrarekereria hau auga ũhoro wa kũnyitana, ndiũĩ hihi muonere mbica ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩonania, tondũ tarĩu o hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na ũhoro wa mũgomo ndio ũratheka o hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na ũhoro wa mũgomo, no tũronaga icigo imwe mĩhang'o no irathiaga na mbere. Nĩ mũrona ta ũrũmwe wanyu mwĩta ngwatanĩro cia ene ngari cia matatũ ta ũgũthingithio na wĩingĩrĩrwo maũndũ megiĩ ũteti na mũthia-inĩ kwage gũkorwo gũkĩgĩa na kĩhonia? Nĩ ndĩroria mũciri tondũ nĩo makĩhara na njokere rĩngĩ maige differences ciao kando ĩto nĩo meharĩa kana amahoya wega tondũ marathikĩrĩria maramenya kũrĩa tũrĩ twĩna mũciri, maige differences ciao kando tondũ maga kũiga ithuĩ enyewe nĩ tũkwĩbanga kĩvyetu na tuthie na mbere to nĩ turonire twehau tukiaria nĩ kugo maikanire ciugo na ndio atuwega na turi athu agima matigaikanire ciugo tondu maikanire ciugo no thuke turathukia bururi ti guthondeka nikio ndauga twanyitana wega unyita athoni witu twanyitana wega nĩ tũgũtoria na maũndũ ma insurance nĩ magũthie wega na maũndũ maya ma kũrĩ ngari tũranyitagwo tũgwatwo nĩ magũthira na tũgũthie mbere. Yes. Elijah, tũrĩkie nawe. Mwangi nĩ agĩtwĩra maũndũ marĩa marehoka nĩ megũkorwo magĩkinyanĩrio, ndiũ kana kuma mwena wa ndereba nĩ mabataro marĩkũ mũngĩkorwo mũkĩenda nĩgetha rũhonge rũrũ rũkorwo rũkĩnyorokio? Ũndũ wa mbere angĩkorwo leaders aya aitu nĩ megũthiĩ gũcemania na mũnene wa bũrũri, representation ya ndereba ĩkorwo ĩyo. Number 2, ithuĩ ta matereba harĩa tũkinyĩte kũngĩthiĩ ũguo ona ithuĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ no wĩikare. We shall down our tools,
na riu tupambane na itonga citu nginya riu twandikwo wira turihagwo mwisho wa mweri na omebange so ithuĩ turauga atiriri ona ithuĩ turenda tororwo maundu ma insecurity tha ici uguo mwakiuga tha ici kwena andu metagwo Kamagira na nituronire haha Kasarani ndereba na ikanga makihuru maundu macio turenda marorwo muno na tondu Akucian me haha na Mwangi maundu macio marorwo ona okorwo ithuĩ twiho ni tukwa address but again reke maundu mothe marorwo in general na ona ithuĩ ta atongoria a matereba na ikanga tukorwo well represented niguo bururi ugibangwo tukorwo twithini tutigatigwo thutha. Thank you muno Mwangi o ũndũ ũmwe na Elijah nĩ gũkorwo mũgĩtũtarĩria wega maũndũ marĩa makoretwo makihinyĩrĩria rũhonge rũrũ rwa ũkui o tiga maũndũ marĩa hihi tũkĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa meyumĩria ta ũhoro wĩgiĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa maguta. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Haron nĩgetha nake makorwo magĩtiriha na mũgeni wake. Ngatho cia mwanya gathoni ni gututereba wega mwena ucio mwe na Nyaga na hamwe na Mwangi ngatho cia mwanya ona ithuĩ mwiroreri gutiri undu ungi riu ni kwanjia ni gutiriha tugukorwo tugitiriha na Bwana Muchiri Bwana Muchiri hena andu maroria atiriri thirikari haria thiini wa kuheana ciringi 10 kunyihia ndithuru na ciringi 10 ni gutwirite thirikari ni amwiraga gutiri handu hangirona ingihota kuona mbeca ingi cia kunyihanyihia na ira mwe haria na Minister Wandai na Kipchumba Murkomen ndiraigwa Minister Wandai akiuga ati ciringi icio 10 cirarehire ihoro thiini wa mbeca cia thirikari na ciringi bilioni 2.5 hihi ni kukungi ni murona ta thirikari ikuona kundu kungi gwa kuruta mbeca iregerie mathogora macio ma ndithuru kana kana anja o iyo ya muhete hwaini wa Monday. Thirikari ina kundu kuingi muno kwa kuruta mbeca na ithuĩ tene matatu turambire ni wega ũgĩthiĩ discussion kana ũkĩthiĩ kwarĩrĩria kĩndũ na mũndũ kwĩna thĩna rĩmwe nĩ ũthiaga wĩbangĩte na kĩhonia kĩa ũndũ ũcio mũrahũranĩra na ithuĩ nĩ turambire kũmera atĩrĩrĩ ona akorwo tũrauga kerosini nĩ ĩrathũkia ngari citũ na kerosini nĩ maguta ma ndegeri iganania bei ya ndithũrũ na ya kerosini waiganania nĩ marambatia mbeca cigana kuma 150 gũka 200 marambatia ciringi 48 koguo ambatia 48 kerosini maguta ma ndege na tawa muikorokia ndithũrũ na ciringi 48 ya bei uke ki ya bei uke 198 tucoke rĩu twaragĩrĩria kuma ya bei uke 190 na iria icio cia 190 koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe mabatia ndege maikorokia ndithũrũ wa keri ni ati o enyewe maratuheire ciringi 10 maracoka maratwira atiriri mutuhe mithenya 7 tukorwo twecurania turore ni hatungiruta ha ciringi 1 nginya ikinyeire murenda riu no ona ti wera witu kumeciriria mekuthii kuruta hana riu ni o kiuga ni gukinya Sunday kana Monday matwire turathire turongerera cuma kana turongerera thimiti kana turongerera ona mani mage gutwira matwire ni tuikorokia ciringi 35 tuikorokia 46 ira murendaga ithuĩ tukiri sawa kai kwe ndungi turenda ithuĩ turenda bei ya maguta ike atia ithie na kira tutarendaga ri ni wana siasa maingirire mugomo witu akonaga thukuru ni ya momorwo ma laptop ni marutwo ngari cia andu ni iracinwo supermarket cia andu ni iracinwo kiu tikio gitumi kiratumire ithuĩ tuthie mugomo na ti andu itu mareka uguo ni andu ingi ni andu angi maroka kuingirira mugomo witu mugomo witu urare ngari cikare muci ti tuthukie biashara ciene andu acio raigua makiuga andu aya ni magurwo ni marihwo ni meka atia icio ni broga nyingi ni broga ile irenda gututindika tuingire maundu ma siasa sisi sio wana siasa na sisi hatuko kwa siasa ithuĩ twi bei ya maguta igwe na no nginya iki atia no nginya igwe na ithuĩ tutiraina tutira
hatutingiziki. Bei lazima ishuke. Lakini hiyo maneno actually thirikari ingiaga gutuigua kama serikali itatusikiza na bei ya mafuta ikose kushuka na tutokee barabarani tukose turudi kwa mgomo, sisi ndio tutashika mtu yoyote mwenye atachoma mali ya wenyewe ama aende kuiba. Sasa we have 1 million drivers, conductors, kwanza kwa marori, kwa wapi, we are over 1 million. Na tutajitokea wote, tutajipanga kwa mabarabara ndio tushike mtu yoyote anaharibu mali ya wenyewe. Juu sisi hiyo si yetu. Sisi si kuharibu mali, ni bei ishuke na lazima ishuke. Reke ngurie tukiuria ukunjokerera na second tathate Bwana Muciri. Kuri andu marauga ni kwiyenda mureyenda. Mugika mugomo uyu ri ni muratetera tondu ni tuwi ndithuru ihuthikaga kundu kuingi muno nio tungiuga munyiginyigi wa bururi. Ni muratetera andu acio angi kana hihi kuri andu marona hihi ta murenda ndithuru hihi iguithio tu ya matatu hihi ino ingitigwo ina thogora ucio wa iguru? Ni twarie horo wa ma no horo wa ma rimwe wiruo horo wa ma wiruo no ni horo wa ma Ithuĩ tũrarĩrĩria ndithũrũ ĩthiĩ na tukauga maguta ma ndege mambate. Ndiĩ ndĩrona andũ a ndege magĩcomplain tondũ nĩtũrauga maguta mambate. No ngoria atĩrĩrĩ, ona korwo rĩu kethiĩ harĩ we Bwana Maina tũgĩtiriha njoke harĩ we tũgĩtiriha. We ũngĩingĩra matatũ nĩ ũgũkinya haha? Nĩ ngũka wĩra. Ni wendi waku guka na personal yaku. No ũngĩingĩra matatũ nĩ ũgũkinya. Ũngĩthiĩ barabara-inĩ kwĩ ngari igana rĩmwe matatũ ĩkoragwo ĩmwe. Na nĩkĩo tũkoragwo na jamu, nĩkĩo ũkĩraga thaa 11 nĩgetha ũkinye haha thaa 1 mathaa merĩ ũteaga bara. Ithuothe tũngĩingĩra matatũ rĩ na matatu itikirugamaga thiaga ithiururukite ri gutire ungiukiraga thaa 1 ukimenyaga thaa 1:30 wi obisi. Koguo riu rita riri mundu uria uraigua ni ehotete ta kuciani ati ona maguta mangiungererwo makiria ma 200 ma kindu ni mwena wa betu ni agukinya thirikari gutire kindu igute no ngari kuma personal 10,000 cioke 5,000 iria kuingira Nairobi no icio 5 to ni mundu urutite kindu ni thirikari etikurusi. No bei ya ndithuru iria iratuma bei ya nyanya yambate na bei ya indo ingi ciothe yambate, twagiriirwo actually tuikurukie bei ya ndithuru yuke wa 80 ya beturu yambate hanini na ninjui ni nguhurwo mahiga no nigetha muturire wa maisha uhoteke na nginya barabara ituike manageable. Thank you Bwana Muciri. Niguhurwo nigurumio muno no riri uma wetwo uma ndithuru ikuruke nigetha muturire na biashara ihoteke na bei nginya mundu ucio wa ngari ya ngari nini maisha make ni meguthie thi ni undu wa ndithuru kugwa na ni he mundu urenda kuhura mahiga etagwo Ivy na ndirenda nake ahure mahiga ni undu wa gukiria mathaa. Ni ngatho cia mwanya. Cushion Muciri ni chairman wa ngwataniro ya ene matatu bururi-ini na no muigithia thiini wa ruhonge rwa ukui. Tumucokerie ngatho cia mwanya o hamwe na ageni aria mauma mwena uria ungi wi Gathoni, Nyaga hamwe na Mwangi. Tumacokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira aguka kugayana na ithuĩ ũgĩ na utaro uria menaguo thiini wa ruhonge rwa ukui na uhoro wa hinya wa kuhuthika. Gukinyirira hau tugukinya tugucokerie ngatho nawe mwiroreri na tukwendithirie muthenya mwega na miaraho miega. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Muthenya wa rucio Kate Muthoni mehaha na ikua wa Bushi tabarira-ini o teno ya uge waku. Gathoni. Thengio muno Harun, na ona tugicokeria ageni aria tuma nao mukiro yungi wa studio Ngatho Mwangi wa Hilary Odomwe na Elijah Nyaga ni undu wa gikorwo magituteithiriria gukorwo tugitwarithia na mbere ndereti itu muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV.